Kaingĩ rĩrĩa rĩtwa njera rĩagwetwo, arĩa manaingĩra kuo maiguaga magethithimũkwo, na arĩa angĩ makĩaga kũigua ũritũ wa rĩtwa rĩrĩ, kuona Gĩkũyũ augaga ũtakanyuĩrĩire ndoĩ karĩrita. Okire arũme aya ndanyitĩirwo haha ngĩingĩrio nyũmba kĩa hinya na ndihithaga ngiuga na ngĩhũrwo mbica icio harĩ mwakĩja nĩwe cibũ ciokia kĩja nĩwe mũthigari na nĩ maana maũtiribandi na ngĩmenya nĩ thigari. Arũme na atumia nĩ mekoraga njera-inĩ o mũndũ na mahĩtia matiganĩte, angĩ makĩingĩra kuo na gũtũmĩkĩra cioho cia mĩaka mĩingĩ cia mehia matekĩte. Kuoho gwakwa harĩa ndoheirwo rĩ, jaji anjĩririe atĩrĩrĩ, niĩ ngũkuoha na mahĩtia merĩ akaunti igĩrĩ. Rũrũ nĩ taruo rũgano rũrĩa tũrĩ naruo mũthenya wa ũmũthĩ rwa mũndũrũme wohirwo njera-inĩ na agĩtuĩrwo kĩoho kĩa maica na mĩaka 10 igũrũ. Ũũ nĩ ta kuga atuĩrĩirwo kĩoho nginyagia rĩrĩa agakua, na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũtũre wohetwo kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Ko ngũkuoha mĩaka kĩbaũ. Na tondũ mwana no wa mĩaka 11 rĩ, ndigũkuoha ũguo. Aca nĩ ngũkuoha rĩu ta mũndũ wĩkĩte ta mũndũ wĩkĩte gĩko. Kono gadi no hone gwĩka gĩko. Ndoho ta mũndũ wĩkĩte gĩko. Hihi nĩ ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩ rĩacũngĩrĩirie atuĩrwo kĩoho ta gĩkĩ? Kũringana nake, we gwĩkora njera gwake gwacũngĩrĩirio nĩ mũhiki marĩ ndũgũ ya kĩwendo na ũrĩa mabangĩte gwaka mũciĩ hamwe, no thutha wa mũndũrũme ũyũ kũmenya mũhiki wake nĩ arĩ ndũgũ na mũndũrũme ũngĩ, agĩtua matua ma gũtigana na mũhiki ũyũ. Rĩu haha kanitha-inĩ twathomire tũkerwo thĩinĩ wa PCA nĩ twĩragwo tũkerwo atĩ wetha mũhiki rĩ, wĩkinya handũ hangĩ no nginya ũrĩtuĩka mũthuri, na watuĩka mũthuri wĩke ũhiki wa Jubilee kana wĩke ũhiki wa ũingĩ wa andũ nĩ wanyita. Rĩu koguo niĩ hakwa rĩrĩa ndonire maũndũ marĩa tũtirĩ twaranĩria nĩkĩo twatiganire. Hihi gũgũcoka gũikare atĩa? Nĩ rũgano rwa kĩeha rwa ũrĩa mũthuri ũyũ ahũthĩrire indo ciake ciothe na gũciendia, o akĩgeria ũrĩa akũrekererio njera kuona atũmĩkagĩra kĩoho kĩa ihĩtia atekĩte. Jaji rĩ, magistrate ũcio nĩ rĩanjĩria kũnduta na bodi ya 100 kana cash bila 200 chuarity sikitu akiuga nĩ ndionire no ndarĩ na 100 ngĩta mũrata yuka kĩndĩhe agiuma. Nyitanĩra na niĩ tũkĩaranĩria nake tũmenye ihĩtia rĩrĩ rĩatũmĩtwo ho nĩrĩo rĩrĩkũ. Kuoho gwakwa harĩa ndoheirwo rĩ, jaji anjĩririe atĩrĩrĩ, magistrate niĩ ngũkuoha na mahĩtia merĩ akaunti igĩrĩ. Hĩndĩ ya mbere nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media na mwĩroreri wa Kish wa Muthoni TV, tũmũnyite ũgeni gũkũ studio citũ na niĩ ndĩmũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrorera video citũ na ndũrĩ subscribe, ngakũhoya na gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũreheire mũgeni wa mwanya mũno, ngwĩciria in one way or the other tarĩngĩ nĩ ũcemanĩtie na story yake kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa kwa Simon Kibe, na twethana nake nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria thutha wa gwĩkora hatĩka-inĩ affixĩtwo nĩ mũhiki akaigĩrĩrwo cira wa defamation. Is it defilement? Defilement, not defamation, right? Defamation ni mũcene defilement, na agakorwo akĩohwo maica njera na mĩaka 10 igũrũ. No nĩ ũrakĩona twĩ nake haha nĩ kuonania ndakĩrĩ njera, na nĩkĩo twamwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria atwĩre nĩkĩĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ, nĩ atĩa gwathire na mbere na nĩkĩĩ gĩtũmĩte akorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambe tũmũnyite ũgeni, karibu sana gũkũ studio citũ. Tũcokie ngatho nĩwe gwĩtĩkĩra gũka, no nyende ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa na tarĩngĩ umĩte kũ. Okay, mwĩroreri njĩtagwo Peterson Gĩthĩnji wa Gacũrĩ, kuma nyumĩte kaunti ya Nyĩrĩ mwena wa Karatina, na nĩgetha kinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nyumĩte Haiciri, nĩkĩo nduĩkire wa gũkinya gũkũ nduĩke wa kũgayana na inyuĩ ũndũ ndatuĩkire wa kũgerera through kũigĩrĩrwo nĩgetha na inyuĩ mũkĩmenya kũigĩrĩrwo ti kwega na kũiganĩra igenyo ti wega. Yes. Kũrĩa Nyĩrĩ rĩ,
nikuo waciarirwo akunda aciarirwo Nyeri wathomera kuu o kũu Nyeri ĩyo uria kwa Murage wa Modern Furniture Pacific nĩguo kũu yes haya riu ri ni wathomera Nyeri kuhikania o Nyeri aca riu na ndiro wa maundu ma mothe riu mundu arona riu mundu yakora tondu nona mundu aramoneka nyoka kamukuona ona nyoka ungirumune nyoka ona kamukokora riu koguo waumire atia Nyeri ugiuka na guko Nairobi tondu ndiraigua Nairobi uria turarie nawe we mwenyeji kila kona we mwenyeji Nairobi reke twenda utaira matatu ndakwana matogale Nairobi na makire gukua na nduthi bodabodas mwana wa Isili ola mwana wa town thini ya Nairobi koguo ni ukiwe mundu urakona na kiruito transport ndangikora toy ha na ha ya true yes ni kero igwa gikwa ni ndiramenya Nairobi ngamenya Githurai ngamenya na Kasarani na hale haki yes wow riu ri ndirenda ututaririe rugano rwa riri rwa gitumi kinene kiria gatuma tugwite guku uria uguthie nginya wikore we na thirikari mutiratwarana reke tuge ni watho umunya kahua no kora mundu wikite na atekite ya true ni kihumo giakwa kia mbere yako gia uthie njera ri ni holida naguo ni holiday uruga hena kire ya tukwambia hau riu ni twagire ndugu na muiritu mwaka wa 2009 mweri wa kenda na tugitigana 2010 mweri-ini wa kana kome tukia koyo twambia twa ndi mutumia ndethagai komenya mundu kienda mutumia ri no nginya wethe kahora ukienda muthuri no nginya wethe kaho ruria ni ndoni tutiratwarana mithiire ri ni tugitigana yaramenya mundu no ahana haria na ni ndo akana tutiratwarana mithiire twetiga 2010 mweri wa kana 2010 mweri wa kana nigioka Nairobi permanent riu tondu ndakiuta ira ukagicokaga onigwa mundu cia ndikitwo haitu wira wa nyumba muiritu andikitwo haitu wira wa nyumba koguo atwari hanyu itura ria kwanyu kana mucii kwanyu itura ria gwitu okay koguo mundu ucio twambanirie nake ari ona hau kome kindu kia bendi umie tukomanite nake kana maundu makonainie ki we ni gucogothana kuga mundu woneka ni ukuona mutumia itondo ni andu ingi manyukagira gwika undu nigetha ati ukikonfa mundu no waku ni hau macio maudi ari macio atira thimo wene road test ni athirie horo igikora ngari ka ni njega asa ni hako hari godi na mundu koguo waruraga o mithiire maundu macio uria tukuringana na nari na kana kamwe na hindio tigakoi nyite hau ela muthikiria meka kana tiga no rio ngienda ng'ombe na kamukwa tondu ngienderio ng'ombe uge horai mukwa thii na ng'ombe koni ni ng'ombe na kamukwa na ria ndonire ari wega kumuteithia hamwe na mwana wake ri ndo ni tutiratwarana na tutirakinya gwikomania kana kiri ni tugitigana no ihinda riri mwe in a relationship ni uramuteithia ni urateithia mwana urateithanagia nake no mutikomanĩtie ona ukomania hatiri hari mwihoko ati mwaka umwe ugithira miaka iri ri ni tugwikarania ai we ukire mundu rume ni ndo ariri akwa ni ndira kanitha na riu ha kanitha ni twathomire tukero bethe wa PCA ni twera tukero ati watu wetha muhikiri wikinya handu hangi no nginya urituika muthuri na hadi kamuthitha wikio hiki wa Jubilee kana wikio hiki wa wingi wa andu no wanyita ruko woni ha kwa ria ndoni maundu watu titwarana ri nikio twatigani ngorege hanini ri niki giki giatuma wone ai mithiire na kanitha bado kaya anyuaga tikonyanyuaga ni utuika mundu no ako double deal riu ni ndakigurira mwana kanyamu karia arabatara nake ako hari wa mutumithia njuiri nona ruko wanyita na icio we nduraruma ni andire ndahutia tondu no igwa ni ndina mwihoko ati mundu ni utuika wako na riu ruko ndakirumite ka ngiambia maundu mangi kwaria ma ona hangire na ruo runene muno ngioho ngimenya ati ndohirwo ni undu wa kindu wariaga hari ruo haya ukiona ai taringi for example tondu ni mundu wa itura ri ni wamenyaga riu mundu rume uria mari ndogo nake ndamenyire ari wa hau andikitwo witwo ni itura ri ko hari ihani na gwitu but mundu wa mapucha nake ndari wa hakuina muci ari wa ni ithe wa mwana ucio wanyita ubona matiatiganite riu ko ni ndari agiro rungu tagwa hukwekiria rara rungu githemba kiu aya process ine no ri
he handu ha gukinya ta ringi uramenya mundu umenyerete we ta muhiki akwire mwiri ni urarehe thina kana acha mauta macio ri tukinya tukae nitwela naga tukiana kiugo atiriri kwa ndu haukinya tugathimwo neza twambie mauta ma family na kija hatire thina kona ndondere umia mwena wakwa na mwena wake ndio ule umia mwena wake ri kwa ni dikiuri agera thutha nyumba kana akigera marigo-ini to ni ndachoka ukimenya baadaye metugire atimiega yes ni wa mo confrontire ta ringi wa notice uguo ni wa muririe ni hakwa ndamwirire akija ko ndiramwitikia ri jikari uguo uko unaona riu koguo ucio ni mundu wiganitie mundu wikiria mundu ule wibangite bio na tiwega ukoro wa oko ni ngode na wa moyo wa ngui na wa njiro ndigimenya mundu aria no haya wa moyo nake agituka mwangi na kama una ari angi ona ngige hunda ngimenya ni riao kona mwana agitugucia no aciara kana kena sadimira ihana matu ma ngari korio ni kaunda kamenya ni ka ruko guo ri kindu kia batari nginya wa ihiko-ini ga maundu mangi ri ikigwa kaba mundu ikara mundu wake tondu nigetha kugia kaundu ni hota kubwira mundu wako ha tutirathi wega no ngituka wa maina no rio kandi kwa mwana rio ngiri ni uri rigwo kuria ukiuria true yes we ni wona riu haha ni hare mawero ikare uria ukwenda we wona ucoke mwana wa Nairobi ngiore kejo kenda dola ndi hangire agikiambira ngari cia private na gatuthio agifanga na agiaka gicagi na ngigura ng'ombe na agiandikana ukuria gicagi na ni aramenya we hadi hindi ni afutirwo wira na agithii ko ni gwitu ni wira gitu ndetha he mwana kende thira mubaru agiandika na nduragira ng'ombe kadolera ngoko ndana ngoko makire igana la 50 ruko guo na ng'ombe dia lita cia kwa 60 per day kono na ndabira kwibanga ndabira kuima maundu ma wetha andu aya ko ni abedi fange nigetha ona ndona mutumia ko ni kuona ri njuke ndimure handu settled wanyita very nice ruko guo ngoma na muhiu weka hino na riu maundu machokia kurehe ni mari mwaki yes we haya riu ri mugucemania nake atia ringi nigetha gukorwo ni guguthie uguo gwathire nigetha nduke ni guo kĩndingire thĩinĩ wa kĩrĩa direct wa handũ hau handũ hena key na otika ndi haririkana ngaigua ruo ndaririkana ũndũ ũcio ndiekĩte mũhiki ũcio wacemania nake 2020 mweri wa kana wa gatatũ-inĩ nwarikana hĩndĩ yarĩ ya corona anaona ũrĩa ahunjĩte bũrũri mũgima nĩ ndainũkire na gatuthi ndathiaga na ngari ya mũnjaruo mũrata wakwa ikamĩiga hau ũguo no rĩu nĩwe mũnjaruo nĩ athiĩte kandigĩra ngari no ngĩka ithabu gũthiĩ na nduthi ndathi na nduthi nũgamĩte handũ hetwo Karatina rĩ Cooperative Bank rĩ 2020 na nĩguo twatiganĩte 2010 rĩu nĩ ndona mũndũ ũrahetũka mũndũ njũĩ na rĩu niĩ ngũĩ ndingĩgũkirĩra ndĩrenda ndĩ mũndũ mwaria mũno ndĩ talkative ona kanitha-inĩ ũngĩkorwo ndĩ talkative no nĩ njaragĩria andũ nginya yuthi na arĩa angĩ kũmatara hana harĩ ningĩona mũndũ njũ ngĩmwĩra we ũka agĩũka akĩnja Ngai ũtũire kũ ngĩmwĩra niĩ ndũrona Nairobi ĩno nĩ hĩndĩ ndĩrokire tondũ kũrĩa maĩra matirathi wega nĩ corona we nawe ũtũire kũ akĩnja nĩ ndũire ũkwa nĩ gatuthi ndĩretha gakũngua ngĩmwĩra nawe rĩ eko nĩ gatuthi ũretha rĩ neno ĩrĩ haha rĩ ndũikarĩre akĩnja ngĩmwĩra hana hetoka Karidodo mũrarĩha kĩ raũndi ĩno kĩnja we niĩ ndĩhaga igana ngĩmwĩra nĩ warĩha merĩ akĩnja kũrĩha igana kũrĩha merĩ atĩa ngĩmwĩra tũthiĩ ndathire na ngĩmũiga hake harĩa akomborete nyũmba akĩingĩra niĩ ngiumagara haya raundi tu angoririo harĩa ngĩmũkua akĩhe igana na ngĩmũhe namba cia thimũ o niĩ mwene rĩu harĩ kĩmbiaca ndamũkuirio maita hakuhĩ 7 ndarĩire 700 make rĩu baadaye nĩ rĩacokire kũnjĩra niĩ nĩ ndahikire na ngĩgĩa mwana ũngĩ no nĩ ndateithwo ngĩmwĩra rĩu ciana ina cigana ĩrĩa ciana ndĩna Sara ũrĩa wandigire nake wamba nyite Sara ti wakwa na ndĩna Abigail ũrĩa ndĩnake haha kĩmwĩra ndũkamake athuri megũciara nĩ ũkũre nĩũke ũkĩhika rĩngĩ rĩo nĩ mũndũ rĩu nĩrĩo ndacoka mũthenya ũmwe ngĩthiĩ ngĩmũtwara ngĩmũkinyia hake akĩnja ingĩra ona ũgeithie ciana one nĩ cianenehi ciana ona ũrĩa watigire na kwanyu nĩ anenehire ngĩingĩra nyũmba na ngĩrugĩra ona ngĩrĩa ngĩona ciana na niĩ mwene ngĩtuĩka wa kũrĩho rigana yakwa na ngiuma na ngĩthiĩ rĩu thutha gũikara rĩ nĩrĩo acoka kũhe rũgano ũrĩa arenda kĩnjĩra niĩ
tona ndagĩteirwo 1 2 3 rĩ no nyende tũrere ciana ici ciakwa nawe na twacirera nawe rĩ nĩ no tũgeteithia ngĩmwĩra niĩ hakwa ndihota no ngakwĩra gĩtũmi mũthenya wa rĩu kwarĩ Wednesday rĩu ngĩmwĩra Thursday nĩ ngamũhe gĩtũ ona Wednesday arigana nayo ũmũthĩ rĩu rĩ ngĩmwĩra ũcio nĩ ngakũhe gĩtũmi Thursday akinya rĩ ngĩona kawĩra ka nduthi gagũthiĩ area ĩyo ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria wĩ hana ndĩna haha akĩnjĩra ona ndirĩ hakuhĩ ndakwa ndathiĩ wĩra-inĩ ona nĩweka wega yaho nyũmba njoere kĩbandĩ ũnjũkĩre nakĩo na nĩngwĩra ciana igũtũnge hau korido-inĩ nona koguo nĩ ũmenye ciana nĩ nene tondũ mwana mũnene wa mĩaka 11 ũngĩ no wa mĩaka 7 koguo kwĩna thimũ ya nyũmba mwana ahũrĩrwo thimũ akora korido-inĩ harĩa oka njĩra mamu atwĩra atĩrĩrĩ ũke ũingĩre nyũmba ndũkoma gũkũ ũtanyuĩte cai twĩkũnea kĩbandĩ ũmũtware niĩ tondũ ndindona ũndũ kaga kũigua kĩũta kĩu maũndũ mangĩ njiguaga rendi-inĩ koguo ndiatuire ũndũ tondũ mũbũrani no ũngorerere niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ngĩra ciana reke barĩkĩnjĩra mama akĩoya tũkome nyũmba ũtanyuĩte cai makĩaria na thimũ yakwa na ciana anko ũcio ndakome kũu nyũmba atanyuĩte cai koguo niĩ ndaheo cai ndaciria na mũkate ngĩrwo ndera ũtirĩ mũgate ciana ikĩnjĩra ũtirĩ mbeca mũba koguo niĩ ndacokire mũhuko ngĩruta 200 200 ndanengerire mwana ũrĩa mũnene ngĩmwĩra ndũkĩgĩre mũgate rĩu nĩta haha na mũrango-inĩ wa nyũmba nĩta haha handũ ũrona nduka wĩ nyũmba harĩa ũyũ mũnene ndagĩrire atũmire kara kanini gagatũmũka twatigwo na ũyũ mũne wa mĩaka 11 rĩu wa mĩaka 11 nyũmba ĩyo ndĩrĩ TV bethe ndarutire thimũ yakwa ya Infinix ngĩambia kuona video cia corona ũrĩa andũ maikagia mbeca bũrũri kũrĩa madamu gaka kairĩtu rĩ akija nĩkĩ ũrawo cia ngo ngĩkĩra nĩ video cia corona gayũka ha gayũka tũkĩambia kuwatch wadanire ndeka igĩrĩ agĩ anko nĩkĩ mũrona kĩmana nĩ video cia corona ũguo koguo umire haha to nyũmba nĩ cindwarũgire thutha wa gĩtanda akiuma mwena ũrĩa aithĩ kũyũ cia akĩruga mũgate na matu twĩtigwo na aka kanini rĩu tũkĩona tũkĩrĩkia no ũtio twathiĩ na mbere tũkĩrĩa matumbĩ tũkĩnyua cai na tondũ ndamatũmĩte $200 korwo matigire balance igana na ngĩra mwana wa mũnene atĩrĩrĩ igana rĩrĩ rĩu ciana nĩ ciana na mwana kĩrĩa agwĩtie nĩ ũkũmũhe ngĩmwa igana rĩrĩ tondũ mwanjia ũhoro wa tamu igana rĩrĩ kei mũgũre tamu na mũtikahe mũndũ na niĩ ngiumagara tũkariganĩrwo kĩbandĩ ndiariganĩrwo gũgĩkua no ndakinya ndakorwo nyina wĩra-inĩ ngĩmaka ndariganĩrwo no ngĩmũra gwaku rĩ ndũgacoke kũndũma tondũ okorwo ti biacara maũndũ mangĩ ndikwe akĩnjũria nĩkĩ anderegaga tũkũrera ciana nawe ngĩmera nĩ maũndũ macio niĩ ndihota koguo niĩ ndihota koguo kĩrĩa kĩa bata nĩ atĩ nĩtũtiga nĩa enyitire njohero ta gakombe ka mwana ũguo akĩnjĩra utajua haujui wewe na nderegaga tũkũrera ciana nawe utajua ujui nĩngĩtigana nake nĩngĩinũkĩra ndarĩ na gacini ndiakora ndarithagia tũgũkũ ndairigaga kwa ngũkũ nĩ ũndũ wa tũnyoni tũranja tũrĩa tũingagĩra kũu kũrehe tũmĩrimũ na kĩ ngĩinũka na ngĩthiĩ bundi tũkĩrĩkia gwaka madam ũyũ rĩ ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire kĩongo mũno ameniambia aje nitajua sijui na nitajua vipi na ndĩkũ na leo tunaona jiga mũci nĩ ndĩracoka njuka nĩ ũndũ wa mũndũ wĩra ngacoka ngiwa Friday nĩ ngũmũrokera akĩhe ũhoro makĩria tondi hati bata ũnjigĩre kĩndũ gĩkaumbuka kĩndũ kĩnene to wandi gĩkaumbuka kĩndũ kĩraihu ndamũkora rĩ aje ndathi gwake ndiamũkorire ndakorire kana ka mĩaka 7 gatirĩ nyũmba ge corridor ni korĩa mamieko kĩrĩa mami mathire gũtumwo njuĩrĩ na my sister tondũ rũciũ nĩ kwa hiki na nĩ tũgathiĩ hĩndĩ nĩ Friday nĩgoro na wambia last day Friday rĩu Friday ndamakũmũkora ngĩmwĩra reke ndĩmũhũrĩre thimũ twaranĩrie kĩhũrĩra mũirĩtu thimũ kĩmwĩra nyina ng'ania wĩkũ kĩnya ndĩ na ũkũrũ gongoi we wĩ hangĩ mandĩ haha kĩnya ta ndagĩka 5 peke yake ngoro ndĩ hau nĩngĩmweterera ndigĩtere mũndũ mũherũkano ndĩmũrie nĩkĩ yake ndicire ndĩmũre gĩtũmi kĩa njigi ũguo nĩkĩ ndihota ugaga nowe okire arũme aya ndanyitĩirwo haha ngĩingĩrio nyũmba kĩa hinya na ndihithaga ngiuga na ngĩhũrwo mbica icio harĩ mwakĩja nĩwe cibũ ciokia kĩja nĩwe mũthigari na nĩ maana maũtiri bari na ngĩmenya nĩ thigari
Makĩnjĩra ta twĩre ira rĩrĩa ũrarĩ gũkũ mũciĩ ũratigire weka atĩa. Ndananie wega biũ njĩra yũra kũrĩ tondũ nĩ ndĩgũkũira ndatigĩ ndanyua cai na ndarĩa matumbĩ na ndĩra ciana igana na ndĩrauma ndĩrathiĩ na kĩrĩa ndĩratũmĩtwo ndĩrariganĩrwo. Kaĩ kũiyĩtwo ĩ kana nĩatĩa kũragĩthiĩ na mbere. Twĩre ma ngĩmanĩre mũthuri wa kanitha ndirĩ hĩndĩ ingĩmũhenia na ndamũhenia rĩ ndirona ta ingĩteithia kaba kũmwĩra ma. Mũthuri cibo no wanjĩrire ira rĩrĩa ũrarĩ gũkũ thikĩrĩria to thaa ici twari unare nona mbica icio twakũhũra tondũ nĩgetha tuĩka wĩra igoti-inĩ ũrarĩ nyũmba-inĩ ĩrĩkũ. No nĩguo ndanyitwo kĩa hinya. Akĩnjĩra we mwene ira rĩrĩa ũrarĩ gũkũ ũratigire wanyita ciana ithatũ kĩa hinya. Ciana ciene cigana ngĩũria niĩ ciana ithatũ mũndũ ũmwe ngiuga aca ngĩma macio ũrahe niĩ ndimoĩ tondũ korwo nĩ ndĩmoĩ rĩ ona gũkũ ndingĩũka ingĩũrĩte ngathiĩ mairĩria korwo nĩ ũranyitanire ira kĩa hinya rĩ na wĩna hakiri njega rĩ ingĩcoka atĩa gũkũ mũciĩ ũyũ nĩwanyita. Akĩnjĩra twĩre ũma tondũ tweta mobu nĩ gũgũcina tweta mobu nĩ gũkwanjia nĩwanyita. Kĩmera niĩ ndĩramwĩra ũrĩa kũrĩ na ĩkorwo mwauga nĩguo njĩkĩte ndwarai borithi ngamenya kĩrĩa kĩandĩkĩ. Ndietware borithi ya Karatina borithi ya Karatina rĩ ndakorire madamu ho mũthigari akĩrwo nĩ cibũ na mũthigari nĩtwakũrehera mũndũ ũrĩa ũgwetha. Kĩũria kĩrĩa oririe na Gĩthweri huyu ndiye anakula mama na anakula watoto abu niekewe kwa cell. Ngĩikio cell thimũ yakwa ndaikĩtio thogithi-inĩ koguo thimũ nĩ ndambire kwĩhũra tũ selfie kũrĩa thĩinĩ ngĩtũmagĩra friends. Ngĩma nĩ ndanyitwo na ndaiyĩrĩrwo no rĩu kwĩ mũthenya Saturday rĩ no Friday o hwainĩ rĩ ũgĩtũmĩra arata Bishop na andũ makĩnjĩra makĩmaka mũno na tondũ nĩ wani ndamakĩte na ũndũ wathiĩte rĩ ndandĩkĩrĩte speech thĩinĩ wa thimũ yakwa ndĩmaicia nĩ gũkua ngui korwo na andũ makĩhahũka mũno gĩcogo matenge mahe rũgano wa Rohana OCS waro warĩ kũu thĩinĩ rĩ atika nĩ akwĩrĩire ahũri mana Ngai akĩmũhurũkio wega rĩ OCS ũcio akiona mũndũ wa post kĩndũ thĩinĩ wa Facebook ayũka ihenya cero kũrora nũ ngĩmara nĩ niĩ akĩnjĩtia thimũ na gĩtwaro na ha no tiarĩ no andũ makoretwo makĩmenya. Saturday ĩyo rĩ Friday ĩyo hwainĩ rĩ ngĩtio 300,000 nĩne cira ngĩmani ndingĩrutwo na 10 tondũ ndirĩ ũndũ njĩkĩte ndirĩ ũndũ njũ ndiĩ kwaria ũngĩrũgama na ũma kĩndũ kĩu nĩ kũhotanagĩra ona Ngai nĩendete ma tondũ maheni ti mega. OCS arĩ ũmwe wa kwĩra andũ acio manjitie mbeca icio tondũ ndihithaga ngiugu tondũ rĩrĩ ndetire OCS ngĩmũrĩ ndetio mbeca ciake ija wasikizana na hao tumekwambia utoe pesa kwa nini ndiauti. Saturday ngĩtio rĩngĩ 300,000 Saturday ngĩtio 250 ngĩrega ngĩmena ndwara igoti-inĩ thĩinĩ wa igoti ndatwarwo mandĩ rĩ nĩ ndigũkũhitha ndiathomeirwo tondũ amba ndoyo irore ndatwarwo igoti-inĩ nĩ ndiathomeirwo kũnyita ciana ithatũ kĩa hinya mathira makĩgarũrĩra magĩthitanga na kĩndũ gĩtwo kũhutia mwana nyondo wanyita mwana wa mĩaka 11 ũrĩa mũnene ũrĩa aratũona video cia corona nao ũrĩa mũnene nĩ ndahutia mwana nyondo na ndamwĩra hutie privacy ciakwa icio ndathomeirwo igĩrĩ nĩ jaji kĩra jaji niĩ ndĩroĩ ira ndĩrarĩpire ciana icio kwa maũndũ ma ciana ithatũ ũhoro wa kũhutia nyondo niĩ ndiũĩ jaji akĩnya nĩ ndiathomera kĩrĩa ndeheirwo ti kĩrĩa niĩ thiĩte gwetha ningĩ mwena ũguo ndakwĩra nĩguo jaji rĩ magistrate ũcio nĩ rĩanjĩria kũnduta na bodi ya 100,000 kana cash bila 200 surety sikita kiugo nĩ ndionire no ndarĩ na 100,000 ngĩta mũrata yũka akĩndĩhe angiuma ndauma rĩ ndambire gũcokia cero ngĩamba ngĩhaka mbĩrĩria kama irĩhĩtwo bengi 1 2 3 rĩ kome hena process kome ndambire kũhaka ũrĩa mũndũ gwĩtwo OCS na 10,000 ndamũte ndakandware kĩng'ong'o ndamba kũmũhe ndabunditha ndamũnengera toguo nĩ ũndũ wa gũtooka makĩrĩkia na ngiuma ndacira nĩguo hĩndĩ ndathomerwo kũhutia nyondo na kwĩra mwana ngahuti nĩ ndehererio kũnyita ciana kũrĩpu ciana niĩ tũ icio ndamendire niĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere na cira ũyũ mũtahete maratathi ma ndagĩtarĩ maratathi moka augire ũũ mwana ndarĩ ahutĩtio hatirĩ andũ fingerprints ciakwa ironekana koguo mwana rĩ aragia kũringana na ũrĩa atarĩtwo nĩ nyina wanyita tondũ ciana nyingĩ nĩcio athuri aingĩ me njera rĩ nĩũrakora mohithĩtio nĩ mwana nĩerirwo akauga kana ndagĩtarĩ akĩhakwo
nigetha gwe mwana nĩ mũnyite kĩa hinya nĩ ndagĩtarĩ nĩ mwĩtĩkio mũno thĩinĩ wa igoti na nacio mekaga nĩ mahĩtagia gũtara ciana nigetha ũtigĩrwo mũgũnda kana ũtigĩrwo kĩrĩa kĩngĩ maũndũ maya matũmĩte andũ maikare me thĩinĩ wa njera rĩu koguo rĩ thutha wa gũcira ndonire ndathiaga kũria kĩũria makarega marega ndonire arĩ wega njethe wakiri wetha wakiri no na rĩu nĩ mwambĩrĩria wa kũrĩa indo ciakwa ngĩendia ng'ombe ya mbere ngĩendia ndũguo na rĩa mũthia no ndohirwo kuoho gwakwa harĩa ndoheirwo rĩ jaji anjĩrire atĩrĩrĩ magistrate niĩ ngũkuoha na mahĩtia merĩ akaunti igĩrĩ hĩndĩ ya mbere nĩ kũhutia mwana nyondo ngũkuoha mĩaka 10 rĩa kerĩ no mũya kũhutia privacy yaku ko ngũkuoha mĩaka 1 na tondũ mwana no wa mĩaka 11 rĩ ndigũkuoha ũguo aca nĩ ngũkuoha rĩu ta mũndũ wĩkĩte gĩko ko no gadi no ho nĩ gwĩka gĩko ndoho ta mũndũ wĩkĩte akĩnjĩra nĩ gũkweheria mĩaka 1 ngũhe life sentence ngũhe maisha na mĩaka 10 igũrũ ona wakua rĩ tiko ha mwĩrĩ waku mĩaka 10 oje nona ruo rĩu ngoja jaji atanoka gũtua matua nĩ akuoha rĩ wacirĩte ta ihinda rĩigana atĩa ndacirĩte mĩaka 2 yeah na ihinda rĩrĩ nigetha jaji akorwo nĩ akũheana sentence nĩ gũkoragwo na witnesses nĩ gũkoragwo na nigetha mahote kũwei monekana marore ũritũ nĩ kwari na witnesses cira ũcio wakwa ndora mokire nĩ andũ 5 nyina na ciana ciake 2 acio nĩ andũ 3 chifu ndokire mũthigari ũrĩa ũngĩ nĩ okire na karo okĩkirwo andũ 5 na ndagĩtarĩ aira anajari ũrĩa mũndũ ũngĩ nĩ akwonire hana kana ũgĩka ũndũ rĩ gũtirĩ wokire kuira kwa cira wakwa ndwarĩ na ira no thĩinĩ wa sex offense thĩinĩ wa ciana rĩ majaji maingĩ maugaga wira wa mwana nĩ ũiganĩtio kuo ũkuohe ko niĩ mũtacibu ndokire wokire mũthigari ũrĩa maĩ na cibu na mũthigari ũrĩa augire unakula mama na unakula watoto wacieri na ndagĩtarĩ ko ũtio mũndũ kwa nanja wokire ko ũcio nĩ ũndũ warĩ wa andũ amwe wanyita andũ amwe na rĩu nona rĩu acio tondũ gũtiokire andũ ta acio jaji no anjohire na kĩndwara thĩinĩ wa kĩng'ong'o na njoha maisha na mĩaka 10 na ndathi kuoha maisha na mĩaka 10 ndakinya kwa nĩ ndambia kũrigwo nĩ handũ gakorda na gataka mbia hĩndĩ ndorĩtie Ngai tondũ atawandiga kabaingĩ kanyui tondũ Ngai lafu nĩ ũĩkuo njoke ũĩtindĩka maisha yaku njoke wĩke atĩa ndioĩ atĩ rũciũ rwakwa rwĩna Ngai hau ndambĩte ngariganĩrwo tondũ nona ndĩ mathĩna-inĩ rĩu koguo rĩ za gũikara ndakinya ndohwo na ndathi kũra na aceo nguo cia kũngũrũ rĩ na ndaheo thani ĩtagwo mũrũrũ thiĩ ngarĩagĩre nayo kũrĩa rĩ na ndonio nyũmba rĩ nona stress icio rĩu 1 2 3 na ng'ombe na ndũ ciothe nĩwendirio kĩrĩa watigia nĩ kĩndũ gatuthi na watige ng'ombe ĩmwe na watige tũgũkũ tũtare wakiri ũyũ wa gũteithĩrĩria atĩa ũyũ nĩ ndahotire nginya gwĩka atĩ ciũria nĩ oririe iria ni ndaremagwo nĩ kũria but rĩa mũthia no ndohirwo tũrĩ onake wanyita no ndathi high court ndathi thĩinĩ wa kĩng'ong'o rĩ nĩ ndacokirie appeal yakwa he mũtumia werutĩire mũno wĩtwo wa Gĩbũi-inĩ wa Karatine oka kĩnja ndaigua atĩ rohirwo maisha na mĩaka 10 nĩcoketie appeal ngĩmwĩra akinya nĩ ngũgwethera wakiri mwega ĩyo appeal yaku tũwithdraw tũndiru na ya wakiri ũcio na wakiri ũcio macira ma development wala mangĩ maingĩ ngĩmana hatirĩ thĩna nĩ ndũĩ mũndũ mũhũti gũtirĩ mũndũ atangĩta mũkũrũ kana atangĩta baba kana ũrĩa ũngĩ ngĩmana hatirĩ thĩna yakwa yarĩ E43 tũkĩeheria tũgĩkĩra E44 tũgĩtindĩka cira na wakiri ũcio nĩokire tũkĩrĩhania mbeca ciarĩ nyingĩ kwingĩrio 500 no nĩ aregeire 3 twaiguithania na wakiri ũrĩa ngũmũrĩha ũkaho onokorwo ndĩ njera rĩ andũ aba ndirĩ mbere ndirĩ aciari na ndirĩ na brothers basi ndacira na atana brothers cia mũthee ũrĩa magũthondeka ũndũ ũrĩkũ wanyita tondũ ikĩ na mũrũ wa maitũ ndĩkaĩra ndirĩ mũkũrũ ka baba ndĩkaĩra koguo arĩa me hakuhĩ rĩu weta nĩ mũrũ wa maitũ wetu inawe ũndũ were ũndũ ũcio akiri twendirie ng'ombe na andũ ciothe rĩu gwĩtuo mũciĩ gũtarĩ onakĩ wakatuthi ng'ombe ya ndigaru na ngũkũ gũtirĩ onakĩ koguo menya kĩndũ kĩa mbere bicio ciamba cionekana twamba twamũthinga kwa balance kimero tũrĩkaga atĩ okaho no ndathire goti-inĩ rĩa mbere ya kerĩ ngĩrwo nĩ andĩke kĩndũ submission ngĩandĩka na kĩrĩa kĩandĩka tũgĩcitukanĩra na kwa twarĩ agĩthiĩ kũrora ĩrĩa njega na ĩrĩa njũru nĩgetha combine atware rĩrĩa ndathire goti ndakora jaji ũrĩa ndakorire rĩ ndakorire jaji wa Mombatha arĩa mbere ndakorire jaji wa Nyĩrĩ ĩtagwo Morinyo Del
no round 2 ri ndakorire jaji umite Mombatha no wane to fairo yako fairo ucio no anjirire kiuria kimwe kija muthuri niki ndirona hatari kuigio to ndirona hena wira muiganu woheirwo ki to ndirona wohetwo maica na miaka 10 kimani ona jaji yake Johaji ya Johata mundu wikite giko ko ni ri ona ndi ndoheirwo we ni wekite giko giki guteithie ta mundu kimani ndiakite to ndekite kudingia rugami dingia rugamire akijira arakuriria igoti ajuriri igoti ria high court ndio ndaje gigi akijira atiriri wo guthie ugoka mweri 13 mweri wa 5 mwaka uyu ona no mwaka uyu ugoka tumenye kana nigukuoha kana nigukurekia riu hako tonde muhoi Ngai ndaumani na guturia maru ngira Ngai hingurira murango maru makwa akonda guku maconokite maturagia irema kuku nginya kugindagwa gukona irema ici kugwa kure tukihoya bahoyagira andu kioro-ini mbethe na kurino angi na andu angi meko na ndenda thire mweri 13 ri twathire tuli andu 6 atumia ana na ni na mundurume ungi umwe ucio arithi kwa Morini Odero aithi akirekio ohetwo maica ni na ningi kwa jaji twina atumia aya ana nani atumia makiro matindikio mundu kiho giake koguo acio nemero maikareje jaji akijira hindo amenya atuthomera ari Mombatha na screen akijira we no ndirenda acio genda marikirie na ndiguguthomera judgment yako ngimuria niki mairot akijira ehe wakiri waku ariku ngimwira aca na wiri ndiguthomerwo ngimwira indi tondu riri ndakirehirwo no ha mundu wothe ninjitikire uria wothe ukunjira akijira uni hakwa ri ndiguguthomera judgment no he kiugo ngukwira ingikurekio muthi andu ama witwa atumia na ciana nini na andu othe mota matani hakiri geragie kumathikura ihu niki tondu ri ukonjere no tukoreha na no kangoroha nigo ria banjira ta muthuri aja mikinyire yaku na mithiire yaku mimenyerere akijira ingikurekio muthi ungithie ku ndamani ingicoka gwakwa mucii akone kwagiriria ngarimbe ako hari ndu ingiathi kwambiriria thinyambiri nyambiriria riria anjirire we nindi ndakurekia we inuka nindambire ngira Ngai maica na miaka 10 ndakora andu angi maya na miaka nginya 40 njera na no andekia ndambire kugwa hau ngioya moko iguru ngira Ngai wakwa ni thengi kiririra hau hau igoti-ini tiga kigongona-ini igoti-ini muthigari umwe yoka akenyita akeja unafikiria hapa ni kanisa kubavu hii gicokio na hau thutha wanyita gicokio na ndiatigitheirie kithio na bena gwita Ngai wao na tukirikia ria muthia ri ndiacokirio njera gikora njete one thigari nyingi muno megukena pastor athi ko ndahunjagiria andu muno no arekererio ngimane Ngai oho taguo sadire yarumeire twathire kanitha ri oho makihonoka na thigari cigana na ikihonoka ntondu church tura Ngai wa Danieli no awikiro wacha ndiraka na Abednego no awikiro riu muthe turaga na Ngai waku githici tondu tito na mundu reketio githemba kiriku koguo Ngai waku ri ukana mureki wanyita riu thutha akirio maundu ma mothe no ndendia ng'ombe ndendia everything maundu mothe bethe ona ndaikarire njera ona ndarekio ni ndaikarire hakuhe mweri magiga confirm kandi murekie twagutire wetikagia ndaikarire tondu mire kindu hakuhe mweri wa 6 kindu mweri wa 6 hau mweri wa 6 mweri 27 wa 5 ndio ndaumire ndio ndacokire nona wiki gayo kandi kafe njera bethe ona nyumba ngaikara kwa my friend ukamwira ngibangire tondu akathire kawakiri no nginya ngetherere na ndekie nigetha na ndijoke nduke settled na riu kindu kia mbere ona macio mothe ona ndendia ndu ciothe cia thirari macio mothe matirahamakia acha ndiraitũmia kwĩra Ngai nĩ thengio tondu ko ndio kũrĩa thĩinĩ ndingĩra ina rũrĩkũ nĩma no ndiraitũmia atĩ indo ciehera indo gwetho ciethagwo but Ngai au turari Ngai yes ihinda rĩrĩ rĩa appeal rĩ aya mwaciraga nao nĩ magũka mathikĩrĩrio acha thĩinĩ wa high court rĩ uria angĩkuoherithĩria low court rĩ ndarĩ hĩndĩ angĩkũrũmĩrĩra thĩinĩ wa high court high court rĩu nĩwe ũthiĩ high court nĩ waku nĩwe mwene ũthiĩ wĩtetere na ũthiĩ wĩtetera gwaku nĩ wandĩke kĩndũ gĩtagwo submissions ici nĩcio ũcaria no ũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũrĩa wohirwo koguo angĩkorwo ndũkũnyitwo na mahĩtia rĩ igoti nĩ kũrĩkia rĩkũrekagia
aiko ni uranyitwo ni kaundu kaga ko gucuhirira kanini ri urohetwo maica ni urengagirwo maica mau kaheo tumiaka ugatindika tumia andu ingi na ndendie ndathi kurekio thini wa king'ong'o ri ndamera ndi na witikio na witikio ni momoraga irima muthuri ngimera ndathi kurekio ndathi kuinuka umuthi ni guku ti gwitu majira ehe thie kira muhoyagira hala kio into tie nikire wona warekio na no kuhonoka ni ndathi makijira urathi ureki uheo miaka 10 wehererio maica wanyita i ko no igwa nginya othe ni maramenya wega ndwekire gieko kuringana na uria muikarite nao makamenya ni mamenya ni mayo nginya ni ngirira rangai wako na mwathani chuthiririo no rike kaega ndaneka na wone mwathani giko ikidiekire ndaigirirwo kuigirirwo koguo ndakuhoya kuinuka njehere guku ko ni maigwa nginya ngikaira ngiukira thaa kenda ngiukira thaa 10 ngiukira thaa 8 kuhoya no marai koguo hakagia na anyururia akai uri urahoya no matirame hari aragutwara neha ko ndathire ngiinuka ndoka ndamaigwa ni ndarekio ri kumbe skrini ire rathomera kuria Mombatha igathomera guku Nyeri no marona king'ong'o kurathi na mbere koguo ni mamenya ng'ania ni arekio ko ngikinya kuria gutiri utoe ndi mure no ningi ukanda bangite nguka njugite he uroko inuka ri no kumbe ndiroka njirite we murekie nio marakuhe uhoro nio marahe uhoro mamenyire mbere riu koguo kaba mwena wa Ngai na ndo wona maigagirira andu igenyo ri nigetha andu mathie njera ri kana andu maigagirira mundu kigenyo nigetha urage mundu ri tigana mundu no wa Ngai tondu mundu wa Ngai ri umukoro ti ukwa kiota Ngai tondu kwa twari andu 1,500 andu ta 300 mari akuigirirwo development angiona kuiya wanyita no gakora andu ta 1,000 ri nimekite giko ro akora ginya mundu akwira ni mutumia ucio ndamunyitire ngenge akiongo ngikikunia ko ani otondo wanyo na ndera safondo deki wetiga uraririo ni rutekire ndira safondo deki wakora mundu uragite mundu ndaroho maica wanyita mundu utemete mundu ndaroho maica no urero ni uhutirie ri ni urokoko maica kwanza maica na miaka una ora bice yothe ukindo gitu cira na murimu kindu mwaki uraikona igwa ndindo ciakwa ciothe cieherari ndacoka ndohwo ri hai na ndiye bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kana macira maya ngwĩciria thirikari ĩbatiĩ marore na design ya niĩ nĩ ndoka ndakũigĩrĩra we wathiĩ wa prove atĩ ũndũ ũcio ndũneka na nĩ wa convince igoti niĩ ngũkũigagĩrĩra rĩ niĩ ngũthiĩ ũguo ndeka nyumĩria atĩa mundu ucio abati kuoerwo ikinya ngwiciria uguo niguo nie ndiciragia kindu kia mbere ri mukuigiriri kigenyo ri tobe tuheri na mundu wa gwika kiko to mundu wa gwika kiko ni abati amenyeke ni uriku aherewe mwene na mundu tare wa mundu wa kuigira kigenyo amenyeke no arekerio ino kia gacabe family yake wanyita ko mundu wa kuigira kigenyo kuri andu ko turi andu different andu maita meri hari wirihagiria na hari uterihagiria na mwirihiria no we mundu unyite hari turi andu aigana mwirihiria no we mundu nawe mwirihiria ri umenya kindu kia mbere tutatuikura he kandera oragire andu Murang'a juzi ucio ne moiguire yaumire njera ithi kiuraga andu Murang'a ucio atwage hitaga ingikauma acio gatiga ndang'ea tondu ni we ni aigereirwo ucio ni gwikekite giko nugaga acio mamunyitithie no akamora ko anindire andu acio haya hari uigereirwo kigenyo ugaga ningi kauma guku nindi marehire njira niyo ni makona yani watu amutu atura na garage ate mundu ucio na gikauma wakora ginya Ngai ndarakenio niwe ndagite na idara ya kwiria kana idara ya kuohera ko mundu ucio nari hara thini Ngai no aramwe ahuruka ginya leo kamenya ndingai wanyita ko niyo na ndi hara nderaga igoti ni ndendire andu atiriri hakwa niyo ni gikauma gikarini giki mutumia ucio ndindire ko ngamwika ndio na atia ningamwariria uruka na atia ni ngumunengera Ngai andiru nake na ngimuohera kuma ngoro yakwa thini koguo hakwa mundu ucio ndiamukuire na ndimukuite tondu we ni gukira ukirire akiona ekiora onire kwagiriire nake Ngai akiuma tondu nayo reciria ugureciria ti wega ri ni kumenya ni Ngai ni ndiciragia undu mugaru no cio reciria nikio ona Ngai nake ri ni egocithirie na ni akinduta njera na kuma riria kana we njera kana umete ri mutumia ucio ni ari ageria gugwetha tariki ya apologize kaundu takao ana tumarata akamera matukana githiji mumwire pole tondio ino guthio guo ona igotine ni oritio kiuria ni no akiri mundu no wende oho awire ndigienda oho tondu ndi mwendete no anyita i ndigienda oho tondu ndi mwende no ni ngwenda
kiria ya mwana wakwa ito haki ya mwana wakwa yoneka no nume mwana waku ma muthenya umwe atakinyite miaka 18 na wa thirikari wanyita kuma 18 years no waku na mutumia waku no wa bururi no wa thirikari no wa under age guthina iguru wanyita horo ucio akiona nginya jesi ya nduthi nyingi ikuite muiritu wa thukuru maria makenja muno akaguite kairitu akaguite akamori cia thici kurukire no ndaramenya gwati uri akuite ati mwitu cia kumugutha uguo oho miaka 10 kumuhutia uguo tu miaka 10 jera mwitu cia kumuhutia ka mapasa oyo miaka 10 mwitu cia ukoma nake ukore ni ohiro maisha ka miaka 15 nginya miaka kibao nginya 30 nginya 50 wanyita koguo kindu kia batari ni andu mamenye na mauikarania na andu tondu kwina mogwati me mbere wanyita horo ucio koguo tubati twimenyerere we riria waumire njera ri waumire muthenya uriku waumire ni ihinda rigana atia nginya thaa ici uri athi mieri 2 na nuthu mieri 2 na nuthu ni wendia kila kindu giaku ni getha urihe wakiri urugamirire cira riu ukiuma njera ri ukwambia ha ni ngiuma njera kindu kia mbere kiambia kuhahura ri yes kuri andu mangenereire ni ndauma no ukenero kwa kanua ri tugo ukenero kwa kuma ngoro ndikano uguo koguo mehena kindu gitwo kume arata kuwa kwa kule makwa mukire kule ada kuwa na ngari basi matiki kuhe ngari o uguo to mecire we kirimi no wanyita haya hari arata waceraga nao ni makwehereire no wanyita riu gakora wina hard time yage ugikagwa ni go start taru ndia thindika afete omusmus niki tondu ni jitikirite na ngera ngai we ni wewe ni wadutiriri marire na no wetu miki ngodi handu hariko ti handu haho niki urona ndina hinya uguo tondu njui ngai ule wadutire no uhete hinya yes we na hii ni gukoragwo na chance ya riri taringi mundu ucio ni waona ni akuigireire we ukorwo na chance ya gucokia cira riu umuthitange ni gukoragwo na mundu ta ucio lachi onako ndenda gucokia cira ningi acokirie na ndimuthitange na ndihe guthukiria ritwa andihe ihinda urio the jikarite njera na ihinda urio na bisho zile huthire cia wakiri na ngombe ciakwa ciothe na ndu ciothe ni ndai no hoti wa kuga ndihu hathara iyo no but hakwa ri ndendire ngai tuwe muheani no yo kuhe ni akende munege tondu uguo athiriire ciana ciake ni nyite ri ndui rucio rwacio rugakia ati na ndui araciraga ati koguo hakwa ni ngai ucio wahete ri no guthia hete tondu no ngai no muheani that is a very good heart riu thaici niki ureka hasa thaici deiciri ndakuwa na nduthi nduthi hetu hau na nio ndiretha nayo kamutu hana hare ogekiriaga ka balance kara gatigarite ka cira nigetha hote gukombora nyumba mbere ndika kwa my friend hau murango na ndarikia ri tuma undu maya twa bia iciri ni nguhota gwetha kanyumba gakwa noko nikagiritha tukagiritha na ndike settled mbere anyambiti kuhota ndina muringiti ndikiti thithio kahora you are a very strong man na ngai akurathime muno makiria nginya ni gwitikira kurekera mundu ta ucio ekite gikota kiu na tondu mundu ucio ni njui ni akuona video ino in one way or the other we hoye tu ngai muhera tondu ni warekeirwo kiu mundu no hoye ngai muhera nigetha muturire waku kana wa ciana ciaku ndukana thuke na ciana icio waugaga ni cianyitwo kia hinya no cithie cinyitwo kiama na cithuke nginya mwire kana ona cikue na ni ciana urarehera kiria urarehera mutino muru na ni uru muno nie tondu ni njui haha mafans a Castro Media mafans a Gikuyu Flavor Media na nginya Kishu wa Muthoni TV ithu ni tuikaraga uguo na nginya tukona reke tu support mundu at least akorwo akiyukiriria na ni twikite uguo na njira nyingi muno na riu uyu ti ati ni aya turehaga tuge ta ringi drugs ni cia mahotire tukamateithia gukira aca uyu ni mundu wina hinya wake na ni rahota kwirutira wira no nyende uheane namba ya thimu ta ringi mundu ungienda nginya gukwariria tu ni wamenya he mundu ungikwariria tu wigue yes ni waigua wega na ta ringi mundu ungienda nginya gusupport ta ringi ona kuriha cira uyu wa wakiri na nginya ukorwo wina nduthi yaku tondu ino ni yakuheo at least nona wina yaku ni ukohota nginya gwikomborera nyumba no mahe namba namba yakwa ya thimu ne kweli 24 hours ni 0728 216 755 chokera 0728 216
755 wow na nĩngwĩkĩra haha rĩtwa M-Pesa nĩrarehe Peterson Githinji. Peterson Githinji na tucokerie ngatho tabarĩra ya njera-inĩ citũ ya mũndũ ũgwĩtwo Simon Kibe. Rũgano rwaku niĩ ngoragwo ndĩ fan mũno wa njera-inĩ citũ na nĩ ndĩroragĩra mũno Simon Kibe. Rũgano rwaku ona ũtanjĩrĩte nĩ ndaruonete already. Tucokerie ngatho mũno Inooro TV na tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Nĩ ũguo mũthiaga kũ-educate andũ na nginya andũ magakĩmenya atĩ nĩ ũbatiĩ kwĩhũga haha nĩgetha ndũgekore njera, nĩ ũbatiĩ gwĩka ũũ na nginya gũ-keep maũndũ marĩa mangĩgũcũgĩrĩria ũkinye njera-inĩ keep them away from you. Tũgagĩcokia ngatho nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ndĩmũhoyaga angĩkorwo werorera nginya ihinda rĩrĩ na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhoya na gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.